Welcome back mwiroreri wa Gikuyu TV ni jitagwo Rafael wa Krito aka kama wahana ino ni tafarira ya Thuguri na thini wa tafarira ino ya Thuguri turugamirwo ni Mawega Company Limited. Mawega Company Limited ugienda kumakora no guthie haria Kasarani opposite police station, hau niho headquarter ya weri na ni ugukimakora handu hau na ni ukwigwatira kire giothe gikoro batarite mataro na broti ni to ni makoretwo magitwira ati kuma Kamuru guthie Nairobi ni ciringi 80 tu ukorwo wi mwe Nairobi County. Na bwana Doga aramenyithia ati ni mageretie ru guthie na mbere ginya magakiuma county-ini ya Nairobi na magagithie na nja ndeto icio ne gukorwo agituhe na njira nene no mbere nene tombe tutaririo ni bwana Njenga maundu maria makoragwo magikwo guku kwa Mawega Company Limited. Bwana Njenga, yes, kwende twari giikaro-ini giki na tukiariria muno njamba njithi na bwana Doga kimera matiga gukoma kwa manyina na ni njokagira kaingi ndigwitikia twikaga cio neto ciokere horo cio tukameraga kaingi ni uru muno mundu ni aumirie nderu. Okay, tini ndoiga ni bwana Dogo heana horo cio ni bwana Njenga hari andu acio ru tweraga maume kwa manyina mao mumateithagiriria atia andu acio bwana Rafael na mwiroreri tugeretie kumarora muno na kumarora kuria tumarorete mbere twambite tukagura migunda matauni-ini oguo kuonania mundu uyu ri kuria kwa nyina araima ri tone tauni ri na kuria turamurehe no tauni oguo mundu ucio ri turamuruta kwa nyina na gucoka ikario comfortable tugacoka riu ri ikinya rimwe ikinya ria keri andu aya itu turamatithia kahora turametie ciringi 500 twametie ciringi 50 woka warehe 50 okuonio kia na uirige wonio kia na wairigari mbeca icio ingi tutire gwitagio mweri umwe we niwe kwibanga mieri no 12 uria gwikatia uria kuhota kuriha mbeca iriku ungiremwo ni kurihana mwaka ucio hari orumu ya guikara thi twike atia twarie tondu na bata witu muno ni kuruta andu aya itu manyumba-ini mamanyi na toriria mundu agikinyia miaka 40 ukahikanirio hau ciana ikanjia gukurirwo hau riu ona ikanjia kuima gitio tondu ni irona atiri ona ni kaba mangiaciaritwo ni gukawe riu maundu ta mau ni motugere turageria muno na ni turageria gucokanithia mbeu njithi ona mangioka makorwo na ona mangioka makorwo mundu umwe ndangihota ni turama advise manyitane moke megikundi na moka megikundi ni tukumenya uria tukumateithĩrĩria. Bwana Donga, services cianyu kuku kwa Mawega ri ikoragwo ihana tatia hihi? Services citu ngwiciria ciutiganu muno na kambuni iria ingi tondu ona ngwiciria andu a kambuni iria ingi ni mamakite na ingi aria twindugo nao ni maroka na magatuhoya advice magaturia ni atia tuhotaga gukorwo ringi tukihe service customer citu service icio tondu ngwiciria ithwe office citu ciothe ungithie ngari koragwo ci hau na kioguo ni tuhotaga gugutwara mugunda gutari kindu tugukurihia na kindu kiria kingi ni tuhotaga hindi turagura mugunda tugetha mugunda wina maundu maria mabatarikanaga ni mundu wothe binadamu tugetha handu hena mathukuru handu hena thitima handu hena security na handu hakuhi na barabara kioguo ni undu wa gwetha indo icio ciothe ni tukoragwo tukimenya hindi ria woka gwitu ithwe broti ma office-ini maitu twagutwara broti citu no muhaka ukorwo ukigura kioguo maundu mau mothe ni tukoragwo tugeretie muno na tugacoka andu aria nao tukoragwo twandikite wira ni tukoragwo tugeretie gwetha andu train andu maroka magakwariria wega na makahota gukuhe service iria yagirire na makahota kuigua thina waku no uria mangihota guguteithia kioguo maundu mau mothe ni tugeretie ni turakira Ngai-ini wega. Asante Bwana Njenga, ni ndoka Mawega na ndina wathe mugindeithia atia? Andu acio mwiroreri na Rafael andu acio mena mawathe na tumarorete wega muno tondu moka mundu wina wathe oka ni turamuceria wega migunda-ini itu twamuceria wega migunda itu haria kuorota tukamwira oguo turetie andu aya 50 cia kwambiriria ni akurutwo na 25 kana na 20 na tugacoka tukamuhe miaka 2 kuriha kiwanja kiu oguo ni tumarorete wega tondu turamekira maundu maria tureka turamateithia maita meri more turateithia yangi. Good. Fata munene riria ndegira na plot kwa Mawega kana ndahota kugia na mugunda kuhitukira Mawega Company Limited. Hii ni maundu mariko mau ni ndi Rafael wa Krito ngikorwo ngiuga ni ndiretira gukorwo ndi mu member
wa Mawega Company Limited bwana Doga? Thengiũ mũno Mr. Raphael. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ wagĩa na buroti gũkũ ũguo kana mũgũnda thĩinĩ wa Mawega Company Limited, maũndũ ma gũkenerera matũme wĩtie nĩ maũndũ maingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩ mũmemba witũ ũkoragwo nginya nĩ wamba kũranwo na thĩna. Tũmathĩna tũtũ tũtuĩkaga rĩngĩ nĩ tũmathĩna twa thukuru kana rĩngĩ nĩ ka emergency ka ndwari gũkire, we ũkoragwo nĩ woranwo nako, tondũ mũndũ wothe ũhotete gũkorwo agũrĩte buroti thĩinĩ wa Mawega Company Limited thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo tũikarĩte thogora-inĩ ũyũ wa mĩgũnda mĩaka 10, angĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ agĩa na gathĩna either nĩ gagĩthomo toguo rĩu thukuru irenda gũcokwo, oke kwa Mawega Company, oke na taitũ itũ, nĩ akoragwo akĩmenya nĩ ekũnengerwo mbeca o iria angĩkorwo akĩhota kuoya, tondũ security yake nĩ buroti-inĩ ĩyo. Ithuĩ buroti nĩ ũndũ wa haha tũgũraga tũkagũra mĩgũnda mĩega, nĩ tũkoragwo tũkĩra mũndũ mbeca ciaku no ta kũiga ũigĩte, tondũ ti kambuni nyingĩ ihotaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa akwenderia buroti ũngĩenda gũcokerie mbeca ona hatarĩ na baida no agũcokerie. No ithuĩ mĩgũnda itũ ĩrĩa tũkoragwo tũgũrĩte, tũkoragwo atĩ buroti ĩyo ona ũngĩigua he ũndũ ũngĩ wona mwega gũkĩra buroti na wende mbeca ciaku no tũgũcokerie, ũrĩa kambuni nyingĩ itahotaga maũndũ ta mau. Kĩoguo mĩgũnda itũ ĩkoragwo ĩ mĩega na kĩoguo customer citũ nĩ cienjoyete na gũkorwo cikĩgũrĩte buroti gũkũ gwitũ, na andũ arĩa rĩngĩ matarĩ na hinya wa gwaka, Mawega Company no ĩkũrũgamagĩrĩra na ĩgakũnengera mbeca cia mũigana wa kĩya gĩaku na ĩgakũrĩhia na mĩaka 3. Kĩoguo maũndũ ma gwĩtĩĩra thĩinĩ wa kambuni ya Mawega nĩ maũndũ maingĩ mũno, na andũ arĩa magũrĩte ngwĩciria nĩ monete ũguo na nĩ makenete nĩ ũhoro ũcio. Na bwana Maimba na andũ angĩ aingĩ nĩ aira ũhoro ũcio. Bwana Maimba nĩ wakũrĩa mwĩhoko na athire nginya agĩta hardware yake Mawega Company Limited. Amitire Mawega hardware. Amitire Mawega hardware nĩ tondũ nĩ mwana ũciarĩtwo nĩ Mawega Company. Bwana Jeka, mĩgũnda ĩno ĩ Nairobi ya mĩgũnda ĩno ĩ Nairobi ya Mawega Company Limited mwena wa Kamuru rĩ ihana ta atĩa hihi? Mwĩroreri mĩgũnda itũ nĩ mĩega biũ, tondũ mĩgũnda ĩyo he maũndũ matatũ tũrorete. Wa mbere nĩ twĩ mũndũ endaga maĩ mekuo. Kerĩ, communication kuma Kamuru gũka Nairobi nĩ ndiraga tũkĩmwĩra nĩ ciringi 80 ũguo mĩgũnda itũ ĩrĩa twĩ nayo Nairobi County ti kĩndũ tũrakwenderia ũgeterera gwakwo. Aca nĩ kĩndũ tũrakwenderia ũmũthĩ na ũngĩenda gũikara kuo rũciũ no wĩke atĩa? No gũikara, tondũ thitima ciĩkuo, maĩ mekuo na kwĩna neighborhood. Na hii ni ya size K. Mĩgũnda itũ tũmĩtinĩtie kũringana na ũrĩa andũ mahana, tũmĩtinĩtie kuma 40 by 80, 50 by 100, 100 by 100 na ĩka ĩmwe. Rĩu o mũndũ wothe tũcetete ũguo nĩkĩ bwana Raphael, tũcetete ũguo nĩgetha tũtigatige mũndũ ona ũrĩkũ nja. Ũrĩa ũrenda 40 by 80 mbeca ciake cikinyĩ cia 40 by 80 tũkenderia, ũrĩa ciake ikinyĩte 50 by 100 tũkamwenderia, ũrĩa ũkinyĩtie 100 by 100 tũkamwenderia ũguo, tondũ thĩinĩ wa muoroto wa Mawega nĩ gũteithia andũ aitũ a kĩrathi gĩothe maimio kombori-inĩ magĩe na kwao na mathiĩ ũguo matuĩke kombori. No ũcio nĩguo bata ũrĩa mũnene mũno wa kũgĩa na buroti. Nĩtiguo kĩndũ ũngĩta gĩaku bata ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo wĩna handũ ũngĩta haku. Na mwĩroreri nĩ ũru mũno ũgakiugaga atĩ na Raphael wa Kristo no ekaga atĩa, no anjĩraga, na nĩ ũru mũno ũngĩgakorwo takĩrĩ na kanyamũ gaku. Bwana Doga, he project ona nĩ ũnjĩrĩte kaingĩ ũhoro ya Nyahururu na ya Sagana, no mĩarĩrĩrie hihi? Thengiũ mũno mwĩroreri witũ. Nĩ tugaga Mawega Company ĩrathiĩ rĩu ta mweki ũrĩa wa nyeki, na ngwĩciria thĩinĩ wa Central rĩu ngwĩciria hatirĩ handũ tũtarĩ na buroti. Nĩ tũgeretie mũno gwetha mĩgũnda handũ hega, tũgagwethera kũrĩa ũguo Sagana, tũgagwethera Nyahururu. Nĩ tũcokete nĩ ũndũ wa customer demand, magakorwo magĩtũria atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩmi aya nini rĩ tũngĩhota gũteithĩka atĩa thĩinĩ wa Mawega andũ aya tũtonaga mbeca nyingĩ. Nĩ tũthiĩte twĩ Mawega Company, tũgathiĩ tũkagũra mĩgũnda gũkũ Kabiti, tũkagũra haha ũguo hegwĩtwo Kĩrĩma Mbogo, tũkagũra Girigiri na tũkagũra Maĩ Mahiũ. Buroti ici ciothe nĩ cia 50 by 100 na ciĩna rĩndĩ taitũ, na buroti ici ciothe nĩ cia we wonaga tũbeca tũnini na tũrakwenderia ciringi 150. We ũkwenda gũci
guciona kana we ungikorwo ukibatario nicio thie utucerere ofici-ini citu ciothe na wandikithie ritwa riaku nigetha tubange muthenya uria tuguthie tukuonie kioguo Mawega Company ni irenda kugeria ikire kundu guothe na nigetha ihote guteithia mundu wothe nginya uria wonaga mbeca riu ngirigana rimwe ria 50 ungirora mwaka umwe o mweri ta 12,000 na ngwiciria mbeca icio na tutiragwitia mbeca icio o mweri na andu ingi ni mekuhota guthii uguo na mundu wothe egwatire buroti na nigetha ona hindi ria ugakorwo ringi ni wagikũrire no tuike nduri kanyamu ndukana kiuga ndwakirirwo kana nduiguaga mundu ugwitwo Rafael akirehe andu metagwo Mawega mahote guteithiriria andu ao a nyumba yao migunda. Asante sana. Na bwana Ndonga ni atengera no ni wega atengera aingira kuria girigiri na kabiti na ni ndĩrenda tukwaririe na njira nene tondu gwatuika ni kwa mundu wothe wina mushara munini ile tugotoiga kana mundu wothe low income ana kundu kuria ungiota kwigwatira buroti na igwatire na njira iria igwete twerwo ni kirima mbogo twerwo ni kabiti twerwo ni girigiri na mai mahiu na werwo ni ciringi 150 bwana Njenga ona ici nguigirira 50 nigetha nduike ni ndona kana ndoka ni ndayandikithia nigetha tugacere ni ndani ndacerio mugunda ngaigirira mbeca cigana nigetha gutuike ni ndanjiriria gutuika the system-ini. Bwana Rafael na mwiroreri hau ni ngumwira wega ici ti 50 kuigirira tondu bata witu kwira gwatiriri gatiri waiga handu tiri ona ukomete uguo he mbeca irathukumwo ni tiri ucio tondu uri uragurite ira tiguo kagura tiguo kendia rucio oguo ri handu haha turetie ciringi 10,000 tu cia kwambiriria twetie ciringi 10,000 cia kwambiriria o toria twambiririe ngiro kaiguria maimba makiuga maimba makiuga kuria mwihoko twametie ciringi 10,000 mbeca icio ingi ngiriria 140 tukumahe mwaka omwe na mwaka omwe uri turamahe ri ti kindu twamwira arutage mbeca o mweri aca ni kindu we kwibanga ona uria kuona mbeca iri nyauge kiria ni kiara giakwa njikagie kanyamu ikagio kanyamu na njoke njongerere njuge atiriri njire mbeũ njithi utonga ri uti mundu utongaga na muthenya mandakwira utonga ni gucokaniririo ukoya tunyamu tatu tukoya tunyamu tatu ona uterite andu wi mutongu makanjia kuga na mundu ni mundu ena kanyamu na njoke nyongerere hau ngiuga uhoro wa buroti ici ndimere mbeca icio urona tukimwitia cia tiri tondu ni mbeca iria iriagwo na ithaa rimwe kuria andu mekaga atia igathira kunywa na nyama ona muthenya umwe wina ageni twana ati ingi bwana Ndonga ageni ana ucererwo ni muru wa nyukwa amwe na okena mutumia wake na twana twake family yo twicere gwaku 10,000 ni cieka atia 10,000 ni ciathira ndi tiguo kana ona ugeni uguthie gucera gwa tata guo 10,000 ni ciathira wikire ngari maguta umuhe gure shopping no thio mutigire kanyamu 10,000 ni cieka atia na iko 10,000 mwiroreri no ikohotithie kugia na plot ri haha ni tukwero tuhuthire gatagate ka matupio ndi tiguo nigetha tutigirire ati muru ni agira na kindu angita giake hii brotini ici turende 150 ici ciekire mambogo kabiti mai mahiu na kundu gugwitwo girigiri bwana Ndonga ri ciena maundu maya utwiraga mafataranagia thini wa muturire thengio muno Mr. Rafael ithuĩ nĩ tugaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũragũra mũgũnda nĩ tũgeragia gũthũrima maũndũ marĩa makoragwo makĩbataranio nĩ binadamu maũndũ mamwe nĩ gĩthomo ũgakorwo ũkĩrora kana kwĩna thukuru ciĩho na ugacoka ukarora security ya handu hau na ugacoka ukarora uhoro wa thitima o hamwe na mai to maundu mau nimo mafataranagia kioguo broti ici waigua tukiuga ni turaciendia 150 ni kindu tuthiete na tugathurima na tukona handu haha binadamu no oke na ikare hau tondu Mawega Company ndiendaga gukuirira kindu gigacoka guguteithia miaka ĩrĩa igoka twendaga tugaguteithia hau uria uiguaga andu makiuga kama sio sasa ni sasa hivi kioguo ri ithuĩ twendaga kindu kiu giguteithia hau ti ati ni kindu gigoka guguteithia ati ringi nginya ona ciana ciaku ciugaga njiguaga magatete ndiui na kwi tondu kwari githaka kwari nyamu na riu kindu kiu gitiga guteithia kioguo kindu kiu ni kindu giguteithia hau na riu nini ndirona mundu uria riu kuremwo ni kugura broti gukwa Mawega Company riu mundu ucio ni agacoka gukorwo akirira hindi atugakura na hindi atugakura hindi
rä a tå kiugaga atä å kå rå å rä agwo nini må ndå å cio nä agakorwo akä rira na wakå raugagia atä rä rä no wä nja nyume no wä nja nyume tå twatana hurå kana hurå kä å horo anjä raga atä å kå rå nä kä garagaro na he rä twa rä ngä ongagä rä ra hau igå rå ndigå kä ongerera haha mä tambo-inä no ugaga å kå rå nä ta kä garagaro nä ta kä garagaro tondå atä no wä nja njä ke atä a nyume oragia atä rä rä nä niä mwarä wa ngurä ndageria kunyita ithano uguo njatũre rũkũrũ wa rema ititherũ ũkũrũ nĩ ta kĩgaragaro no ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ ũtarĩ na kĩndũ gĩa kumwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũka gũkũ kwa Mawega Company Limited cia 50 by 100 mwena wa Kĩrĩma-Mbogo Kabiti Girigiri ona kũndũ gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ ũrenderio ciringi 150,000 ciringi 150 no ũraigĩrĩra ciringi 10,000 tu icio ingĩ ũkarĩha na mwaka mũgima ũngĩkĩaga kwĩgwatĩra ploti kĩmera gĩkĩ ndũkanoige niĩ ndiakwĩrĩte nĩ tondũ nĩ ngwĩrĩte ndũgathae mĩtambo-inĩ nĩ tũgũcokereria